tuikaragite kijebu nitumie picha ngimutumira mbica normal picha ngimutumira akijira pana staki ndaka picha zingine ngimuria picha gani akija asha ndirenda uhure mwiri waku mbica utari na nguo udumire akikijira uyu atia ni ona ungika kiria he undu ndirenda ungiunjikire ni ngukurutira nginya video gukwikira audio free na video free ngimurithi tutiugire maundu ma tutigane namo akijira asha he kaundu ndirenda unjikire ngimuria kariku ndirenda tokome nawe mami kathi na kumurura ndirenda sex yeah he ngirigwa hi ndio wa mwiroreri ndikane wega tutherie hau. Okay. Sex ni riri. Mundu enda gukoma nawe na thutha. Okay. Sex. He ngirigwo ru uyu mundu ri arenda atia. Gatho cia mwanya muroreri wa Kikuyu Trending News oro hamwe na Castro Media na uthio wako ti mugeni muno mukijeta muhia wa maingi we urerorera mitambo eno muthenya rita ria mbere nguririkania ugisubscribe gaundu gathie utasubscribe nigetha no gekira gakengere nigetha twekira video jeru ugakoragwo wi wa mbere gutwika notified. Muthenya wa umuthi etagwo Confession Monday nitwakwitwo tukiintroduce program eno hau thutha hanini igithie uguo ugithie 1 tukiamba kumirugamia no tucokerie riu na mururumo munene nikio na mwena ungi wake radikirika ndina kairetu haha ni akunjira uri etagwo ena rugano rwa mwanya tondu maundu maria akigereirio industry no ya woini no andu makine na igweta ndikomagweta ni presenters kana nini Rekeshume nake he tafari thia uko nenda-ini etagwo Rekeshume nene ndirari kuo muthi mwirorere tukuga Shume nake muthenya wa umuthi so jitikende munyite ogeni tukiarangia nake makiria oro waku our sister. Thank you. How are you? I'm fine. Welcome to our studios. Thank you very much. Gukwita kwa Kikuyu Trending oro hamwe na Castro Media. Na wigwe mucie na he mundu waku na rita ya mbere ri na nyende mwira witagwo atia kwa nyune ku. Okay, mwirori witu jitagwo Esther Thuo. Nyumete mwana wa Kerisho no njereirwo Rodiani ku ni kwa ciari akwa makoragwo no ndakirikia githomo giakwa ni ndaumire ku ngigioka Nairobi ukimatha yeah okay introduce hau uri no ariganirwo kuga na demo-ini ibu nda ku introduce no riekaga demo-ini the upcoming ni godari risira riboro akora mbere yeah goko tukoragwo tukinyita upcoming na njira kana na njira njega njira ya mwanya ni turehete ingi he nao meguka magathi uguo magathi mathiete so onawe tukuhope no kumia undu o undu thutha wa gwika story ino yes tukima hau ri no nyende briefly utuhutirie kuria wathomeire na uria nginya guka wikore Nairobi. Okay, guthoma thomeire kuria mwana wa Rodiani gathomera shukuru etagwo Chepkanganyi Primary School. What? Chepkanganyi. Koni kwa thomeire garero ku Rodiani ngoma Rodiani ngoka Nairobi gugetha 1 2 3 ngoma Nairobi gacoka Nyahururu riu ndirauma Nyahururu ningi ndiguku ogigetha waramanu wa niguo indo ici yes no ngorie hihi tabarĩra eno yetagwo Confession Monday how did you come to learn of atene turehaga gibindi ta giki kana hena rugano rwa mwanya wonire ukigwa hihi no wende guka guku tukuhosti hoya ni rugano rwaku? Thank you. Okay, nigetha ngijuge ati no nyende gukinya guku studio-ini eno yanyu ndiriragira show story irio turehagira ndorere karitu getagwo Triza na ngeingĩ ni ndiroreire so gukorwo ati no nyende guteithika na ni utocio umateithagia tondu rire mundu ena hauja ni ageragira gathina no ndungihotha kwiyaria no rire ungicemana mundu tawe no hote kumuteithia na hote kuheana gathina gake yeah wow feel at home fast forward tuthie mbere no agwetera handu wi muini itana kuri rwimbo rwa winite rwa mbere ri no nguri hihi wamenyire atia wina kiheo-ini? Kiheo kia wini ndamenyire atiriri ndari wira ndauta wira wa mukawa
na ndarehagwo mbia nini muno so ndiraga ngai atiriri baba ũngĩhe wĩra ndĩrĩhotaga gwĩteithia na ndeithia ciari akwa no ngene so my friend akoragwo kũrĩa Nyahuru nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Esther he handũ hena wĩra wa ngiri 15 atho ni ngiri 15 ndĩ ndaciona rĩ ũgĩteng'era ngĩigua ngoro yakwa kũndũ kũu ingĩthi no ndĩ yake no ndaumire kũrĩa ndaruta wĩra wa mũkawa ngĩthiĩ wĩra warĩ Namanga so ndathi Namanga nderitwo wĩra ũrĩa ngũthiĩ rĩ no wakũrũgamĩrĩra mũkawa na hoteli no anyita na nduka indo cigana indo ithatũ na ũrĩu ũrĩa andakũnyandĩka akĩtũmĩrwo namba yakwa tũkĩambia communicate nake nginya ngiuga rĩu kĩndũmĩra fare nyume harĩa ndarĩ nĩgetha thiĩ ndute wĩra ũcio wake we mũndũ nĩacemanagia na maũndũ niĩ ndathi kũrĩa Namanga rĩ ndaingĩra ngari-inĩ nĩgetha rĩu tũingĩre Namanga thĩinĩ rĩ athire ndakũria hau marĩ athuri we athuri aniaru nĩ manjũragia ameka ta igana ũguo 55 hau ũguo nĩ manjũragia kairĩtu unaenda wapi huku na kwa ndani sana wewe ni teacher ngamera acha ni ndiye mwalimu na unaenda wapi huku ngamera nimeenda kazi anyita tũgĩgĩthiĩ nĩ harĩ handũ haraihu na arabu nĩ thĩinĩ nĩ kũndũ Tanzania thĩinĩ kũndũ gũtirĩ na andũ mũndũ ũmwe eta hau ngĩ haraihu mũno so ndathi harĩa niĩ ndaigĩirwo rĩ mũthuri ũcio rĩu nĩokire kũngĩra ũrĩ warĩa na ndwĩrĩtwo ndũ nĩ mũndũ warora mbere kanyũmba karĩa kĩharĩa mbere rĩ na werwo wathi wĩra wa kũrũgamĩrĩra mũkawa na nduka ũgetha mũkawa ũkawaga kĩkaingĩra nyũmba yenyewe yarĩ ndigũkwĩra nduka nĩ 5x3 kana nĩkĩ kanyũmba tu kanini karumu kanini tu ũguo ona ndĩikarire thĩ ngĩhũrĩra my friend thimũ ngĩmũria nduka ĩrĩa ndĩreragwo ũranjĩraga atĩ njũke ndũgamĩrĩre na mũkawa rĩ niĩ ndiramĩona tondũ gatuka korĩ o haha kanyũmba-inĩ gaka rĩ no hoigĩte gatuka haha kando thaikara thĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Esther no ũkwambia kamũka wĩra kamũka okay rĩu ũreteirwo nĩ mũkawa ũra manage no mũkawa ndĩra manage na nduka niĩ ndĩrĩtwo nĩ wĩra mwambie no nyita no rĩu niĩ gũthiĩ rĩ katuka kaigĩtwo hau kando akaiga tũindo twa kũrugĩra haha kamũkondora kĩ harĩa kona ngĩigua kĩongo kĩahiũha so ngĩhũrĩra my friend thimũ ngĩmwĩra we nĩ kũrĩa ũrandũma rĩ nake akĩambia gũtheka tondũ nĩ mũratawe wamwĩrĩte ngĩũria mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ ona kana nĩ mũtumia ũrethaga rĩ mũndũ ethaga age ĩrĩ tangĩũka gũkinya haha ũguo tondũ hĩndĩ ĩyo ĩna mĩaka igana 19 na miaka 19 titene na 19 ndio kairitu kanini ndani thuro nikihangĩũria ngai ĩno nĩ ndokire gwetha we akĩrĩ thĩna ũtukũ rĩ akĩrehe kamati kĩarĩ thainya kĩndũ thainya kamũkondoro niĩ ndiakomire ndarĩire njikarĩte thĩ hau mũtũngi-inĩ ngĩrĩraga tondũ mũikaragĩra mĩtũngi kwarĩ na gĩtĩ gũtirĩ gĩtĩ ndarĩire njikarĩte hau mũtũngi-inĩ ngĩũria ngai ũũ nĩ thĩna ũrĩkũ kauta nyonĩrĩrie tu harĩa ngũthiĩ ũndue kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ au nĩho ndairie my friend ũyũ wĩra ndingĩũruta kaba ũndũmĩre fare njoke kũ gĩcagi nake akĩnjĩra ndigũgũtũmĩra fare ũcoke gĩcagi ngũgũtũmĩra fare ũke gwakwa kamweri twethetwo nokorwo nĩ wĩra wa nyũmba ũgĩthi onokorwo nĩ ndakuruta kũrĩa ũrarĩ rĩ ngwethere wĩra wa nyũmba ũthiĩ nokorwo nĩ mĩeri ĩigana ũna wĩke kĩ ũhote kwĩyaka so ndauma kũu ndiu nĩ Nyahururu ndĩ Nyahuru ndoka ngĩetherwo wĩra wa nyũmba mwena wa fedha ndetherwo mwena wa fedha wĩra rĩ ngĩũka ngĩruta hau niho ndamenyeire ndĩna kĩheo gĩa kũina ũkũmenya atĩa ngũmenya atĩrĩrĩ Sami K nĩ akorirwo arekereria rwĩmbo rwake rũina gwate ndingĩriganĩrwo gũcoka no ndirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndĩkũrĩa fedha rĩ rwĩmbo rũu nĩ ndaiguire rwanjaka mũno na rũkĩnyingĩra mũno ngoro-inĩ yakwa ũndũ niĩ ndokĩraga rwĩmbo rũu no ruo rwĩ kanua-inĩ gakwa ngĩruta wĩra wothe no ruo rwĩ kanua-inĩ gakwa niĩ ngĩina rwĩmbo rũu ndakũrire nĩ nyumĩre out rwĩmbo rũu
ndambia rwimbo rungi rwakwa na nĩ ũndũ ite expect tondũ hingo no ndĩraina rĩ ngĩmenya atĩ okay nĩ mũndũ nĩguo ka feeling karĩa nĩ ndendete kũina mũno ũikaranga no kwenda ũrenda kũina hau niho ndathire ngĩkora nĩ ndaina rwimbo rwakwa mutumia ũcio tondũ twarĩ cucu mũno na mutumia ũcio wanyandĩkĩte so nĩ okire through nĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ Esther nasikia kuna wimbo unashinda ukiimba arĩ mũgĩthi no nĩ wa Gĩkũyũ kuna wimbo nasikia unashinda ukiimba ngĩmũria gani akĩnjĩra atĩ mũtumia wote mĩaka mĩingĩ ngĩmũraya akĩnjũria atĩrĩrĩ no mĩa nũrĩ kĩheo na ndũmenyaga nĩkĩ ũrahithĩrĩra kĩheo gĩaku geria kwandĩka rwimbo rũu nĩ rwimbo rũgima ni noguo ndekire ngĩthiĩ nduka ngĩgũra karamu na ibuku ukĩrwandĩka ngĩũka tondũ nĩ rwimbo ndĩrarũgama ngaina ngarĩkia ngĩũka ngĩrwandĩka no kuga nĩ kũrĩkia rwimbo rũu kũrwandĩka ũguo nyĩmbo ciatuthũkaga gũtuthũka kwandĩka rwimbo rũu rwa mbere nyĩmbo ciatuthũkaga cio cienyewe wandĩkĩte ta cigana ũguo thaa ici ndĩna nyĩmbo 11 wow na nĩ ũrekondete ona rũmwe ndekondete rũmwe rũu nĩruo rũgũkũgereria maũndũ rĩu maya mothe ũkũngweteirĩra harĩa rũu nĩruo rwatuthũra maũndũ marĩa ndagereire yes nĩ ũndũ wa mwĩroreri reke tũhutie rwĩmbo rũrũ tũcoke tũkorwo tũkĩingĩra mwena ũcio ũngĩ wa kĩrĩa na rĩu rĩ haha tũnyitagĩra mũndũ ici nĩgetha rĩu mĩario ĩkauma wega makaigua wega twende sasa Mutumia waureta mĩaka mĩingĩ wakiro kĩmũgirie maithori maruo arĩa mamothoira na makamonyarara makĩmenya nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia Mutumia waureta mĩaka mĩingĩ wakiro kĩmũgirie maithori maruo arĩa mamothoira na makamonyarara makĩmenya nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia umete nyama-inĩ ciaku wega tugi nĩguo ngũtũũrĩra umete nyama-inĩ ciaku wega tugi nĩguo ngũtũũrĩra onagia cionja kahania ithumu wega ũcio waku nĩguo ngũtũũrĩra onagia cionja kahania itumumu wega ũcio waku nĩguo ngũtũũrĩra. Wow. Such a nice song. Thank you. Alright. Rĩu nĩ wakĩo wangwetera ũhoro wa rwĩmbo ũrĩa wamenyire wĩna kĩheo na gĩa kũina arabu nĩ ũkũngweteire nĩ ũgereire tũmaũndũ na rwĩmbo rũrũ. Rĩu nĩ wega nĩ njũrie nĩ maũndũ ta marĩkũ hihi ũgeretie kana ũkoretwo ũkĩgerera ũkĩgeria gũpenya industry ĩno ya ũini. Okay, nĩ maũndũ maritũ marĩa ũkoraga upcoming nĩgetha ũke kuoya kĩheo kũruta kĩheo gĩake na nja rĩ nĩageragĩra mathĩna maingĩ mũndũ nĩageragĩra mathĩna maritũ mathĩna mũndũ ikaraga ũguo thĩ ũkarĩra wĩ wika ũkarigwo atĩrĩrĩ Ngai angĩkorwo nĩwe ũhete kĩheo gĩkĩ rĩ nĩkĩ kĩratũma ũngererie mathĩna maya tondũ niĩ ndoire ikinya ndĩna kĩheo ndĩnyandĩkĩte nyĩmbo ti rwĩmbo nĩnyandĩkĩte nyĩmbo na ngĩoya ikinya rĩa kũmenya atĩrĩrĩ no angĩndeithia industry-inĩ ĩno ya wĩini so no nginya wethe mũndũ harĩa ũguo nĩgetha ahote gũgũteithĩrĩria mũndũ harĩa igũrũ niĩ ndethire mũini ũmwe ndathire niĩ hingo nĩ ndetũmaga invent-inĩ nyingĩ ndĩguo handũ hena ka invent ũgathiĩ kabanye therere fair ndĩkinyie kũu tondũ ndĩraigua ndĩna kaũndũ no nginya nyethe mũndũ ũrĩa angĩndeithĩrĩria niĩ mũthenya ũcio kwarĩ Sunday ndarĩ wĩra wa nyũmba so ndaheo rũtha kĩndũ thaa 4 ngekinyia kuo ngĩũka hũthĩra mathaa tũnini by thaa 4 thaa 5 wĩ kũu ũguo so niĩ ndathire invent ĩyo na ngĩcemania na mũini wĩ gatũ we kũmũgweta ndingĩmũgweta kwenda mbara so twacemania nake kũmwetha wamuona agĩthiĩ harĩa nĩgetha ũmwaranĩrie nake so ndathire ngĩmũgeithia tũkĩaranĩria nake akĩkĩnjĩra wonekaga mũthenya ũrĩkũ anjĩrĩte ndĩmwethe weekdays ngĩmwĩra weekdays ndingĩonekana tondũ ndĩ wĩra wa nyũmba no nyekanire Sunday so Sunday akinya akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ nyũmba ndirĩ ndĩrauma wauma rĩ ngora taũni kĩrabu fulani mũkawa-inĩ thiĩ kahora
no agwetera muini na muonaneire event-ini Yeah. na kwira mucemani kirabu. Yeah. That brings the question, kana ni muini wa gospel, Yeah. mugithi, gogoyo? No muini cio no muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Ni wa kigoco ina nyimbo cia kigoco. Anjita tauni ri ni ndarigirwo atiriri aranjita tauni ndiri na fare njiki atia. So ni ndahanyire nginya ngiona fare ya guthie tauni. Ndathire ngakinya tauni ngimuhurira akinjia ndiri ndirakinya. Akinjira thikira fulani ni ngugukora ku. Ngithi ngimweterera akinjira itagia gacai nyuage kamwirie nginyite. Ni ngigitie cai ngikinyua gacai gakwa. Akinya ri ni mundu we gatutu nginya mawita mamuona uguo maroka mamugeithitie makamuma thutha. Akinya haria ndi akangeithia kanjira sasa kwaje kwa pwari kenjerie na mundu uyu akaria twi hau tukinyua gacai kinjira no kuria raji ngimwira akinjire tia raji agigetia raji tugikiria raji kindu thaa 8 akinjira riu ri nyimbo cigana ngimwandi na nyimbo mugwajire nyandikite thaa ici kija wow very nice imara thank you akinjira na riu ri ungida kurutiro ni buru waku studio iriku he studio ni ndendete akinjira aca nini wa ni gugutora studio akinjura renda gutora studio iriku ngimwani ni nyendete studio ya Samikei iyo no njiguo wega muno ngindora studio ya Samikei akikijia ati na thina ni gugutora studio akikijira studio ri ni shiri audio kuruta audio ri ni 7,000 audio ibika ni 7,000 akije no riri ni before gutwarite weke audio ri ndenda unjikire favor imwe ngikimuria ni favor iriku yo renda gwikire akijira nini ndenda sex normal sex ngirigwa hiru mundu arabia tia tumukawa-ini ndio mukarigana tumukawa-ini maundu maya arakwirira kirabu-ini ati no kirabu kinene kina mukawa kando kirabu gi kando nwanyita so rutu mwena wa mukawa akikija nini ndenda sex normal sex kikimurigwo tiriri he mundu ndoka andeithie ni ambia kunjira maundu ma sex ngimai hau hatingihotekeka akikija shaza kirundu munene no kaundu kanini oti kaundu kanene gagukumakia ngimwaca ni hakwa ndingihota akijira aca itikirai tondu ni ngukurutira ni ngugwikira audio free ngimwahi aca ngikimora koguo reke ni nyambe nyinokei ndecirie tukwaranirie na thimu akijia ni sawa ti na thina ni tugitigana na mundu wakwa atia uguo the following Sunday akihurira thimu ringi kijuru uraugire atia ngimera nie ni maundu ma sex ndigoko ndukuhota kundeithia ri ni ndikuhota akijira aca we ukai ru ni Sunday kwari kiroko ngure kondere rwimbo no ndikwenda maundu macio studio riu ajita studio ajita mukawa-ini ngiuria tiri ninge ajita mukawa-ini ambie maundu maria aja ata hingo iyo ingi no tondu ndina kaundu karia ni ndirenda kuruta kiheo giki na njari ngeuga he toko ringi na gicenjiri mind tondu ndatigane na maundu mariku ndamure ndingihota so ndathi twacemani okore bado twacemanitie tugicemania nake agikijira riu ni ngukurutira rwimbo free ngimani sawa ti na thina no tuikarangite ri agicokia karogano karia ngimari uni hau ndingihota tondu aiko Ngai ni ahete kiheo giki ri ndikuhuthira mwiri wakwa uru nigetha hote guthie studio Ngai ni ari ndemera njira hote kuruta rwimbo ruru akikijira uyu atia ni ona ungika kiria he undu ndenda ungiunjikire ni ngukurutire nginya video ngukwikira audio free na video free ngimurithi tutiugire maundu ma tutigane namo akijira aca he kaundu ndenda unjikire ngimuria kariku ndenda tukome nawe mami kathi na kumuruga ndenda sex sex yeah he ngirigwa hi
nĩ ũndũ wa mwĩroreri ndikana nĩ wega tũtherie hau. Okay. Anal sex nĩ rĩrĩ mũndũ enda gũkoma nawe na thutha. Okay. Anal sex. Ngĩrigwo rĩu ũyũ mũndũ rĩ arenda atĩa. Ngima rĩu tondũ niĩ hatingĩhotekeka rĩ nĩke niĩ njĩke kĩ ndigane na maũndũ macio. Niĩ ndaiguire ruo rũingĩ nginya ndaumire mũkawa-inĩ ũcio ngĩrĩraga. Kwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai no atũmengerere maũndũ maritũ rĩ, arĩa mena hau maragerera mahana atĩa. Ngĩra Ngai angĩkorwo maũndũ maya ngũgerera nĩ tondũ wa kiugo nyĩmbo, niĩ ona kaba ngĩikarĩte ũguo, ona kaba njagĩte kũina. Niĩ ndacokire wĩra-inĩ, nĩ ndarĩrire mũno ngĩũria maũndũ maya mothe mũndũ aragerera nĩ tondũ wa kiugo tu nĩ ũrenda wĩine. Ndaiguire ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ kũigua atĩ mũndũ nĩ arakwĩra mũkome nake kĩmwĩrĩ nĩgetha agũteithie, na hingo nginya mbia iria we ũretherera nĩgetha ũhote gũthiĩ studio, no we arakuonithia atĩrĩrĩ ona mbia icio ndũgũbatara kũruta, we nĩ agũgũtwara studio agũsponsor, no before agũsponsete rĩ he kĩrĩa arenda. Ndathire nyũmba nginya boss wakwa akĩnjũria nĩkĩĩ kĩũru, ngĩkĩmũhe karũgano ũrĩa gwathi na mbere. Na sister yakwa nĩ ndamwĩraga maũndũ marĩa ndĩragerera through. Sister yakwa nĩ anjĩrĩte mũndũ ũtigana nake nĩ agũgwĩka maũndũ moru, ko ũtangĩamba tu gũkirĩra na kĩheo kĩu wĩna we andĩka tu nyĩmbo wambe ũrũgamĩrĩre hau nĩtũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. No ndakira ngĩũria mbona sister yangu aniambia hivyo, na niĩ ndĩraigua ndĩ na kĩheo ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ndathire nyũmba ngiuga ici nyĩmbo ona ndikwamba gwĩka ũndũ ũngĩ, nyambe ndigane na nyĩmbo ici, rũmbo ruoka ngarwandĩka, no ndigwetha mũndũ ũngĩ. Niho ndathire ngĩũka mwena wa 44 ngĩgĩcemania na mũini ũngĩ. No weciria ningĩ ũcokerere kũina kana? Okay, ndoka 44 nĩgetha njemanie na mũndũ ũyũ rĩ, twarĩ na mũirĩtu ũngĩ wa my friend akoragwo 44. Tuoka nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he handũ hena ka invent tiga gũkua ngoro, ndũbatiĩ nĩ gũkua ngoro na ihenya ũguo, ũkatuone kana no gũteithĩka. Niĩ ndokire tũgĩethana, he ũrĩa he mũini ũrĩa endete na nĩ anjĩraga huyu ukiweza mshika anaweza kupea korabo, tuneteithagĩrĩria aini aingĩ. Tũgĩgĩũka tũgĩgĩcemania nake tũgĩkĩheana namba, ũcio ndarĩ na maũndũ maingĩ, tũgĩkĩheana namba akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we wakinya nyũmba tũthaa icio tũtingĩhota kwaria rĩ hũrĩra kana unichat WhatsApp twaranĩrie nawe. Niĩ ngĩgĩkinya nyũmba ndĩrĩ o wĩra, ngĩkinya nyũmba ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, sawa nitakusaidia tũnginya ndĩna studio nĩngũkũrekondera rwĩmbo. Ngĩigua ndakena tũngana rĩu haha rĩu Ngai nĩ andemera njĩra. Ũyũ ũngĩ wa kerĩ rĩu nĩ wakwĩra rĩu nĩ wa kerĩ ndacemania nake 44. No mũini onake nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca onake. Niĩ twathiĩ ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjia ina shida nitakusaidia nĩngũgũteithia tondũ na studio rĩ ngũkũrekondera nginya rwĩmbo rwaku. Ngĩigua nĩwe ngĩra Ngai nĩ wega, ona twarĩkia kwaria nake na thimũ niĩ no maru ndaturirie ngĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega baba nĩ wanyonekana nĩ wandemera njĩra. No hingo ciothe kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtobore ũkinyĩre he ũtheri harĩa ũkoragwo ũgereire nduma nene mũno, tondũ mũndũ ũcio ndona nĩ angĩndeithia ũrĩa nĩ ndatigana nake ũyũ nĩ akũndeithia na nĩ akũnyita guoko. Ũtukũ ũcio ndamũhũrĩire thimũ andũmĩire message akĩnjĩra hebu nitumie picha yako, ngĩmũtũmĩra mbica. Rĩu rĩambia gũgwĩtia mbica? Rĩu nĩ tũikarangĩte nake nĩtũrarangia nake twethe mũthenya athiĩ anirekondera rwĩmbo rũrĩkũ. Tũikarangĩte akĩnjĩra hebu nitumie picha, ngĩmũtũmĩra mbica normal picha ngĩmũtũmĩra akĩnjĩra hapana staki ndaka picha zingine. Ngĩmũria picha gani, akĩnjĩra aca ndĩrenda ũhũre mwĩrĩ waku mbica ũtarĩ na nguo ũndũmĩre. Ngĩambia kwĩyũria oh my goodness, ũraumire kũrĩ? Ndĩraumire mwaki-inĩ mũnene, rĩu ndoka mwaki-inĩ. Ngĩũra Ngai rĩu nĩwe haha nani, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ handũ wa maũndũ maingĩ rĩ wacha nikae na shida yangu, sitaki mambo mingi, shida nimepitia ni mob, wacha nikae tu na shida zangu. Niho ndakirire haikinya nĩ handũ sister ko no aranjĩra amba ũtigĩre na nyĩmbo ici,
amba wethikiririe Ngai no ari gutemera njira hau niho ndakirire ngira sister yakwa nima ni ndetĩkia uria uranjira nie nyimbo reke nyambe njikara itakuina turu nginya aria ndiretha ona no marandikidiki okay no ko ndanjiri uria njirire ri amenembe ni mtumie picha na ndamutumira mbica no akinjira ace ndirenda eno ndirenda hure mwiri waku mbica wi njaga undumire Gira sister yako mimi nimekubali venye umeniambia. Hata kama nimepitia mashida mingi, acha tu nisimamia hapo. Tunoe sister yako ria higo yari Nairobi. Kimwa ati na thina nigwitikiro ria unjiraga. Kenyambe ndugamire ku, ndugamire hau. So tuikarangite ni ona ngiuga nyimbo ndigane nacio ni mathina maria ndiragerera nja. Gukoro nginya rira wikarite thi no kuyuria uyuria. Ngai angigutemera ati agacira. One gacira tu ohote kuruta rwimbo ruru wina ruo tondu hingara wikarete uthi ukimenyaga wina kiheo nikigiaga mundu muno kigiaga mundu muno utarekereirie rwimbo nduiguaga wiganire ngoro so sister yakwa ni aninyumagirie na akanjira usijali we tulia Ngai ni ari gutemera njira hingo imwe so ni ndaikaranga kwirorera nyimbo ngandika nyimbo iria kiria Ngai ahe ngandika ona ko ndiramenye kuria ngaumirira wacha tu niandike no ni ndamenyaga muthenya wa mithenya Ngai ni ari ndemera njira au no toikaraire kindu February this year sister yako akihurira thimu just nilikwambia watu hupitia fanya hivi ingia kwa channel ya Peter Wilson wirorere rugano rwake ni ndero rugano ru ni ndarire muno nililianga ile kurira gwa fiu ginya busi okaka jure niki maitho me maibu kamera chanoka thina ndina ko kani no ni gaguthira no ni ndamenyaga thino yo Peter aragerera the same problem mimi ninapitia no nyita sister kwa ni anjiri undu uria ugwikari fuatirira rugano ruru rwa mundu agwitwo Peter ni ndafuatirire rugano ngigifuatirira rugano nginya hagikinya handu akikiheana namba so hapo ndio nilichukua namba yake ngimuhurira ngimwira njitagwo Esther ndi fedha ndi na nyimbo ni no nyende undeithiririe akinjuria urenda guteithio atia ngimwira Peter story umepeana hapa ndio imetuma nikutafute tondu ona ino ndiragerera thina tocio no ni ndirariga gwatiriri ingiona mundu tu ko wa kundeithia thina tocio winaguo nani ndige kugerera thina tocio upcoming ni magereragira mathina maingi na ni mathina so hau niho Peter anjirire ikoguo no ndumire deposit ngubukire ke studio kurekondire he ni tondu maundu maria ndagereire ri ngimwira hapana siwezi kutumia ndungindumira igikio guo twagicemania handu fulani uthi wari na mundu ra gukurekondera rwimbo rwaku mukiarie nake so ni no gudekire ngigithii tugicemania na Peter akindora studio tukiaranira na mundu wa studio kija no gagicoka muthenya fulani ngicoka mucie ugietha mbia tonda sivate higio ndewira wa nyumba ngithie tukirekondi rwimbo wow rwimbo ruru tukuinaga turi hau ri no nyende hiyo twire rwimbo ruru ruronekana ku ni undu wa mundu uri kwenda kuruthikiriria rwimbo ruru waingira YouTube nukuruona search Esther Thuo nukuruona ya Facebook Esther Thuo mitambo-ini yothe ni Esther Thuo mitambo-ini yothe wenda kunyetha tutafuta tu Esther Thuo nukunyona alright riu mundu gwitwo Esther ri karugano kagugereire ti kahuthu first of all ngwire pole sana no ndugetikire guteaniria kiroto giaku ni undu wa maundu ta macio ni mahanikaga ni hari andu ingi matoka ha kwaria no ni makoma makihanikira andu undu ingienda gukwira ni gukumiriria na ngwire ndugetikire guteaniria kiroto ni undu wa bara ni nyingi no ungithie na ungipasavia Ngai ni atemaga njira nitiguo yes na mwiroreri o etagwo Esther Thuo ni ngucoka kuri we
no Kenya benjereria mwiroreri wetagwo Esther Thuo no akokeigwa rugano rwake maundu maria akoretwo akigeria o gupenya industry-ini ino ya uini, and it's so enlightening nginya kuri aini upcoming no iko hau muini upcoming wanagerera maundu-ini ta maya ona no ko gitwetha tuko tukimemerekia rugano rwaku rukorwo rwa ku inspire muini ungi wina hau na nginya andu makoma kimenya maundu maria andu makoretwo makigerera guku makigeria gupenya industry-ini o ino ya uini. Back to you Esther, wina mubango uriku hihi wa guthie na mbere na uini in as much as ni ukoretwo ringi ukigerera maundu ta macio? Okay, niyo nagigeragera challenges he undu mujiraga Ngai ahithage kaingi uciakwa ndigakukinyere ahithage kaingi mathagu-ini make tu nyimbo ndinacio ndina nyimbo nyandikite no ngwira Ngai akihe hinya nyone mbia hote kwenderithia kiheo giakwa uthi na mbere na kwenderithia na kiheo. Wow, he muini wina kuja upcoming ri ungienda kumwira ate? Nigienda kwira upcoming nigetha agioka kuruta rwimbo rwake wimenyerere muno tondu mundu ni auka ni aguguteithia no before aguteithĩtie ira Ngai ambe aguteithie tondu thina uria ugucemania naguo nginya kuhurira muciari waku thimu uguo uheaga muciari nginya kieha hingo ria urahurira muciari waku ukamwira maundu maria uragerera na ni aramenya muciari ni aramenya mwana wako ena kiheo korwo ndi no hoti no ndeithie mwana wakwa no tondu ndiri no hoti ngiki atia ndiri no hoti upcoming wimenyerere aini megukunja niega no maguthukirie muturire waku tondu hingo na mundu enda guguteithia no enda gukumisuse nenda gugutake advantage tondu wa thina uria winaguo ndungihota gukira ugete no gwetora studio no nginya woe ikinya ri ni rio rirati mundu aragutekira advantage so ni wimenyerere muno no ucio araguteithia no mumenyete kahinda kaigana atia before thiete gucemania nake tondu gucemania nake agakwira tukurikani guku no nyumba tukuoya turikanirio guku na ngurugamirire audio na ngurugamirire video so before thiete ginya commit mundu menya no ucio urathi gucemania nake ugakorwo urathi gucemania na mundu arathi guguthukiria muturire waku. Amazing. Tukiuma hau ri no nyende uheane namba yaku ni ndo nyimbo ta icio kwendu mahutagio ni ngano ta icio kigwa mundu ni akwirutira na akurihira rwimbo no na ugakimenyerera tondu mungihurana nie ndirikorwo hau no nyende uheane namba yaku ya thimu. Okay, namba yako ni 0790 33 65 84. Chokera ringi 0790 33 65 84. Yes, murori iyo ni namba ya Esther Thuo kule mitambo-ini ya YouTube anaitwa Esther Thuo. Esther Thuo official kana Esther Thuo peke yake? Esther Thuo official ena rwimbo ru rwake na rwimbo ruthaka muno ndikani gwikira kanini rukuhura copyright no ena rwimbo ruthaka muno enda ruthikiriria na wewe wi hagu ikono ahutio ni rugano rwake ena nyimbo o mugwanja agikorwo akienda na kuruta if no ahutio ni story iyo ri namba kama kawaida endekera house screen no kokiaraniria nake wiko wi mwini wina kuja upcoming ni urenda nginya mundu mugiko mugicea nake ringi wanagerera maundu ta maya kumaniriria namba no yo ndekera house screen-ini na riu ndikio kana wina ciugo cia mwisho tukirikia. Ciugo cia mwisho ni kwira ni kumiriria muini ucio arenda kuingira industry-ini ya uini kumiriri ngwire gathina kau uragerera no ni wega ona ukigerera thina kohota guturia iru riaku kera Ngai ndongoragia hingo ciothe to ni ndingihota gwitongoria no ndina Ngai ninguhota gukinya haria kunene na kunene. Wow, I wish you all the best. Na ni ukuina ni ugupenya. Thank you. Yes, muradi otogo wakigwa tukonagira na Esther Thuo no mugeni witu wa muthenya wa umuthi haha Confession Monday. If you have a story ugienda gukorwo ugiconfess karugano inspiring rugano taro rwa Esther we mwini upcoming wina ku wanathi mabũrũri ma nanja ukagira maundu no ugacoka goko overcome. This is the platform for you. Turehaga kaundu gaka every Monday, each and every